O mũthenya na ikereka rĩaguo gĩthagathago thutha wa kĩngĩ gĩgĩthiĩ na mbere kũgũmĩra ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ NASA, gũkũ atongoria a ciama ngũrani iria cimĩũmbĩte makĩoneka gũthiĩ na njĩra itiganĩte makĩria ciakinya nĩ mũrũgamo wao ta mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula na ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ-inĩ ga gĩthagathago gĩkĩ nĩatianĩirie mĩario yake ya hau kabere akiuga ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũkũbũbana ona gũtuĩka no kwa ihinda. Na mimi nilisema NASA, kwa Kiingereza nilisema NASA is moribund. Moribund does not mean dead. Moribund means it is in ICU. Mĩario ĩno ya Wetangula yũkĩte thutha wa kiumia kĩa wagagu thĩinĩ wa NASA, gũkũ atongoria a ciama ngũrani makĩoneka kuoya mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kwĩhanda kwa NASA ta mwoho wa mũng'ethanĩro. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi aiyũkĩtie mũrũgamo ngũrani na Wetangula, akĩhinyĩrĩria NASA gũthiĩ na mbere na wĩra wa kũmũrĩka thirikari ta mũng'ethanĩro na gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩyeheria kuma NASA. Demokrasia ni lazima uwe na wale wako kwa serikali na wale wako kwa upinzani. Hii ndio hali ya kawaida katika ulimwengu mzima. Hatutaki kuwa upinzani katika Kenya. Mĩario ĩno na kũrĩ ũguo yokire thikũ ĩmwe mbere ya mũcemanio ũrĩa waharĩrĩirio wa ambunge a ANC makĩenda gũbanga ũrĩa mekweheria kĩgĩna kĩrĩa marehaga thĩinĩ wa NASA kuona wĩra wa NASA ta mũng'ethanĩro nĩ mũthiru. We've never held a PG so that we can know the money you're contributing to NASA goes towards the activities of our activity. NASA is dead. They're doing nothing. So the money must be reverted to our individual political parties. Gũkũ ciama cia ANC, Ford Kenya na Wiper igĩthiĩ na mbere kuonania kwaga kũiganĩra gwacio thĩinĩ wa NASA. ODM ĩthingatĩte othe ya gwĩka mĩtũkĩ na kwandĩkĩra mwandĩkithia wa ciama kwĩyeheria kwao kuma NASA. Na igũrũ rĩa ũguo meyeherie kuma iturwa-inĩ ciao cia ũtongoria thĩinĩ wa bunge. There will be questions to be asked about some of their members who hold some positions in the coalition. NASA was it stopped existing on the 30th of January when Raila went for the swearing in at the Uhuru Park, and there was no any other NASA coalition to accompany him. Hiyo chama ni yetu sisi na Ford Kenya, sawa sawa. We are founder members and we have a reason why we must retain our share in that party na pesa from Consolidated Fund to party. Gũkũ gĩthagathago gĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere kũiga hatĩka-inĩ ũrũmwe na kwĩhanda kwa NASA wagwetererwo nĩ kana NASA nĩ ĩgwĩtiria kĩhuhũkanio gĩkĩ na kwa ihinda rĩigana atĩa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.